Mũciĩ-inĩ kwa Minista Ndagĩtarĩ Andrew Karanja Mwĩhia itũũra-inĩ rĩa Mũkũyũ-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo. Ũrĩa Ngai ekĩte wone. No ngemi na ndũhiũ nyũmba na arata magĩkũngũĩra kwamũrwo gwake ta minista wa ngirigaca nĩ President William Ruto. Mũrũ wa nyina Bernard Karanja akiuga atĩ Mwĩhia ta mwana ũrĩa mũkũrũ akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene mũciĩ-inĩ wao na atĩ arĩ na mwĩhoko ũguo noguo agũtungatĩra Akenya. Famĩlĩ tũrĩ akenu mũno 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 nĩ ũndũ wa wake kũheo gĩturwa kĩu araheirwo nĩ mũnene wa bũrũri. Gĩtĩ twĩna ũmĩrĩru atĩ experience ĩrĩa nayo ya mĩaka mĩingĩ nĩ ekũrutĩra bũrũri wĩra mwega na nĩ atũtongoretie wega twĩ bamĩrĩ ũguo atũtongoretie athiĩ atongorie bũrũri oro ũguo nĩmo mahoya maitũ. Aikari itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũkũyũ-inĩ marokire gwĩkinyia mũciĩ-inĩ kwa Mwĩhia kũnyitanĩra hamwe na famĩlĩ yake gũkũngũĩra ũhotani ũyũ, makiuga atĩ arĩ na ũgĩ mũnene wa gũkĩria sector ya ngirigaca ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri. Itũra rĩrĩ nĩ rĩgũkũra nĩ tondũ ona indo icio cikoretwo ciĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩ, itituĩkĩte cia gũtũteithia tondũ okorwo nĩ tũracirĩma no tũtirĩ na thoko. Itũra rĩrĩ rĩa Mũkũyũ-inĩ thĩinĩ wa sector ya ũrĩmi rĩkorwo rĩ kĩonereria tondũ nĩkuo mũtongoria akiumĩte. Maugĩte magũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na mahoya kuona nĩ moĩ ũritũ mũnene ũrĩa ũrĩ mbere yake na matanya ma igũrũ marĩa rika rĩa Gen Z rĩrĩ namo kuona nĩrĩo rĩratũmire mogarũrũku maya makinyanĩrio. Bũrũri wa Kenya nĩ ũiganĩte, ona ndiĩciragia niĩ na mathabu makwa atĩ Kenya no ĩkorwo ĩkĩhoya kĩ kana kĩ nja. Wona andũ Kenyans we are very hard working na nĩ andũ aruti wĩra mũno na matikũringĩrĩrio maringagĩrĩrio nĩ kwenda. Kwoguo Mwĩhia angĩhota gũthiĩ ministry ĩno ya agriculture entirely amĩke amĩ refurbish. Onake mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria ndatigĩtwo na thutha akiuga atĩ kwamũrwo kwa Mwĩhia nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ ciana iria cirĩ thukuru-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo atĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi no gĩtware mũndũ ngathĩ-inĩ cia igũrũ. Arĩ nĩ gĩkeno kĩnene mũno kũrĩ Ngai na kũrĩ president ona ta itũra ritũ rĩa Gatũndũ North constituency tondũ rĩu nginya ciana citũ nĩ ciagĩa na wĩtĩkio atĩ mangĩthoma ũthomere thukuru ĩrĩa ũgũthomera ya, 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 ya thĩinĩ wa Gatũndũ North constituency no ũnenehe ũtuĩke kĩndũ o gĩothe na twanakorwo nginya na assistant minister no tũthiĩ twakorwo na minister na rĩu ona nĩngwenda njũrie nginya ciana iria ciĩ thukuru thukuru-inĩ citũ ciothe kothi ĩno mũthiaga mũkorio thiaga mathukuru-inĩ ngoria ciana ũkĩenda gũtuĩka kĩ aingĩ matiendete gũtuĩka arĩmi kana gũthomera ũrĩmi makue ũrĩmi wĩ ta karia ũrĩmi nĩ wĩra. Gũkĩrĩ ũguo andũ a nyũmba na aikari no nginyagia meterere mbunge gũthũrima Karanja na ĩkorwo ĩkĩmũhĩtũkia ehĩtithio nĩguo aingĩre gĩturwa-inĩ kĩa minista na atindĩke wĩra. Na no nyende ndĩmũrie kaũndũ kamwe atanaingĩra obici athiĩ akĩmenyaga atĩ bũrũri wa Kenya na ũrĩmi wĩ thĩ mũno tũkinyĩte handũ tũra import nginya mbembe kuma Tanzania na Kenya nĩ ndongu gũkĩra Tanzania tũkinyĩte handũ mũcere wa kuma Pakistan wĩna raithi gũkĩra mũcere wa Mwea umĩte haha mũcere ũrauma mairũ nyingĩ mũno ũkauma raithi tũrarehe thikũ ici nginya matumbĩ matumbĩ magatuĩka matumbĩ ma makwa Gatũndũ North mena goro gũkĩra matumbĩ ma kuma Asia. Arĩmi a gũkũ Mũkũyũ-inĩ rĩu maugĩte atĩ marĩ na mwĩhoko mũnene mathĩna marĩa makoretwo mang'etheire rũhonge rwa ũrĩmi ndagĩtarĩ Mwĩhia nĩegũkorwo akĩng'ethanĩra namo kumana na ũgĩ mũnene ũrĩa arĩ naguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ-inĩ Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.